Ona thengia wa igoti inene rĩa Murang'a gũteanĩria kwamũrwo kwa MCA erĩ na arĩa maumĩte nja ya kaunti ĩno, gĩkundi kĩa amemba a kĩama kĩa UDA kuma Gatanga rĩu kiugĩte kĩrenda marĩtwa mothe ma MCA kwamũrwo makorwo magĩteanĩrio na mũtaratara ũyũ kwanjĩrĩria werũ. List angĩkorwo yarĩ na mathĩna, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka list ĩna mathĩna andũ erĩ manaribaĩrwo, no andũ arĩa othe na mapikĩtwo from the same same list gũtuĩke ma nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnominatwo. Koguo the process, the end result should be as good as the process itself. Koguo matu angĩkorwo process ndĩarũmĩrĩirwo ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kũmaanisha ona result ti njega ciothe. Ũguo mararurire nĩ mararurire na njĩra njega, na twende kũmoria atĩrĩrĩ, kũringana na acio erĩ mararutire, no twende list ĩyo yothe ĩnaribayo, tondũ kuonania andũ erĩ nĩ mararutirwo rĩ, nĩ kuonania the other nominated MCA matiarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Maugĩte wamũrani wa MCA aya ndwarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, haha makiuga aingĩ ao na thengia wa kwĩrutĩra kũnene harĩ kũhũrĩra kĩama gĩkĩ ndebe thutha mũtheri nĩmakungĩirio wara. Tondũ twakoretwo tũgĩka campaign-inĩ na niĩ ta ndĩ ũmwe nĩ ndahotete kũmobilize andũ arĩa mataragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ thĩinĩ wa Gatanga, ngamonia nĩ wega tũnyitane na kĩama kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ wa Gatanga. Na ndathiĩ nomination ona ngorwo nĩ ndagũire, nĩ ndacokire ngĩnyitana na atongoria arĩa angĩ na tũkĩrana atĩ o hatirĩ bata wa tũtie mĩahũ mĩahũ. Ngĩcoka oho ngĩra andũ aitũ, rekei tũnyite kĩama gĩkĩ onokorwo ndinathiĩ rĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ anini thĩinĩ wa Gatanga rĩ, rekei tũcoke oho tũnyitĩrĩre. Na nĩkĩo atongoria mokire magĩtwĩra, mũtikamake, nĩ tũkamũ consider ta andũ arĩa mokaga kũmatha thĩinĩ wa Gatanga. Na gũkĩrĩ ũguo, rĩu maugĩte nĩ megũcokia cira riko kuona MCA aingĩ arĩa mamũrĩtwo kaunti-inĩ ya Murang'a maumĩte gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge, rĩrĩa gĩcigo gĩa Gatanga na Kangema gĩtarĩ na MCA wa kwamũrwo. Andũ aya meheririo harĩ mũndũ umĩte Mombasa akanominĩtwo gũkũ, na nĩ tũĩ nĩ voter aregistered ta voter kũrĩa Mombasa. Harĩ ũngĩ umĩte Kiambu na anominĩtwo Murang'a, na nĩ tũĩ aregistered ta voter wa Kiambu. Koguo nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ rĩa Court of Appeal nĩgetha tũcokie cira riko, nĩ tondũ nĩ tũrona bado harĩa twendaga hatinakinyanĩria, na twathiĩ Court of Appeal no twende justice ĩhũthĩke na nĩgetha ithuĩ ngoro citũ ciganĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ũkũrathiĩ wega.